Nĩndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ngũharĩirie mũgeni o ta kawaida ũrĩa tũkaga nĩtũkũharagĩria mũgeni nĩgetha agakorwo agĩtũmĩria na agakorwo agĩtũtwara thabarĩ yake. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũgeni ngũharĩrĩirie ũrĩa ũgũkorwo agĩtwarĩria kahinda gatarĩ kũraya. Niĩ ngũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mercy John, reke tũtwarane ikinya gwa ikinya tũmenye mũgeni ũrĩa tũgeneire thĩinĩ wa studio citũ. Karibu sana thĩinĩ wa Njũng'wa Diaspora Television. Nĩngwenda wĩre mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Mwĩroreri wa Njũng'wa nĩ ndamũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Njeri na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete mwathani mũno. Na gũciarĩrwo ndaciarĩirwo Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mathioya, Mũringa Gaitheri. Nĩkuo ndakũrĩire. Na rĩu mũtũrĩre wa hau gabere wahanaga atĩa? Njiguaga andũ makĩheana o mũndũ nĩ akoragwo na ka experience ka mũtũrĩre wake wa hau kabere. Rĩu no nyende ũtũtarĩrie mũtũrĩre wa hau gabere rĩ, mwĩ kũrĩa Mathioya rĩ, watariĩ atĩa? Ũrĩa tũkũrĩte kũu, ndakũrĩire kũu gwitũ mũciĩ, niĩ ndakorire ngĩkora aciari akwa, aciari akwa marĩ na thĩna, arabu nĩ ndereirwo mũciĩ wa andũ marugaga, kwa kũndũ kwarugagwo njohi. Rĩu nĩ twaikaraga twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩngĩ ndakoraga rĩngĩ aciari akwa no kũrũa, hĩndĩ ciothe maikaraga kwarĩ mbara. Rĩu nĩ ndakorire ndĩna thĩna ndĩna thĩna mũingĩ, na rĩu mbere ĩyo mami witũ nĩ tondũ wa thĩna kũringana na ũrĩa maikarĩte tondũ ona ona guka akuĩte tene baba arĩ mũnini, rĩu ona baba ndarĩ mũthomu, rĩu nĩ tondũ wa gũ struggle mũno magĩethera ciana ciao rĩ, mathiaga marĩmagia mabuti mũno. Rĩu nĩguo macokire rĩu makĩambĩrĩria kũrugaga njohi. Rĩu makĩruga njohi mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ mũritũ kũrĩ o, maikaraga makĩrũaga, nake baba atũraga anyuaga biũ biũ. Rĩu mwisho mwisho nĩ agĩcokire akĩ pass 1996. Na rĩu tondũ watwĩra atĩ nĩ marugaga chang'aa rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, we nĩ ũkũmenya kũmĩruga kana? Ĩĩ, mũtũrĩre ũcio Mũtũrĩre wa nĩ warĩ mũritũ mũno Aha. tondũ nĩ twakuithagio nĩ twakoraga nĩ tũrakuithio mĩtũngi ya chang'aa twĩna mĩaka ta kenda ndĩna mĩaka kenda. Mũndũ agakua mũtũngi ũcio wa chang'aa ũtukũ na nduma. Nake baba arĩ mũkari arĩ mũkari angĩaririe ũguo nĩ ihenya mũndũ okagĩra athiĩte tondũ arĩ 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 mũru. Rĩu tũgakĩoya mĩtũngi tũkamuma thutha ũtukũ, tũgathiĩ kũndũ gwetagwo Mathioya rũĩ-inĩ, nĩkuo rĩu twakecaga kũu tũkĩruga njohi nao. Ĩĩ. Hĩ, njiguaga andũ maki njiguaga andũ makĩheana tũrũgano tũu twa ũrĩa makorire aciari ao makĩruga chang'aa. Na rĩu we nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa nginya mwamĩkuaga mwĩ ũtukũ, ũrĩa mwamĩrugaga. Na rĩu ũgũcoka gũthomera o kũu Mathioya kana nĩ mũgũcoka mũthame? Ndarereirwo kũu na ngĩkũrĩra o kũu no ndiaikarire kũu mũno tondũ baba witũ akua rĩu nĩ ndaremirwo nĩ gũthoma tondũ nĩwe wanyitagĩrĩra. Nake mami atigwo atigirwo akĩruga chang'aa na kũnyuaga. Rĩu niĩ gĩthomo gĩkĩnema. Nĩguo ndokĩrire ngĩthiĩ na Nairobi ndĩ o mũnini ngĩthiĩ kwandĩkwo maid. Rĩu kũu maid-inĩ nĩkuo ndĩrereire. Nĩkuo nderereire na ngĩnyitĩrĩrwo nĩ Ngai wakwa. Ndionaga mũndũ wa kũndora. Ona ndĩ kũu maid-inĩ nĩ ndonire mathĩna maingĩ mũno. Ndatũraga na ũtũro warĩ wa mathĩna na ruo na maithori. No njikarĩte ũguo Ngai nĩ andeithirie ndakinyia mĩaka 18 Ngai nĩ aheire mũthuri. Ĩĩ rĩu ngĩũka ũtũũro ũngĩ. Na rĩu wahikire mwena ũrĩkũ? Rĩu ngoragwo hikĩte mwena wa Gatanga. Ĩĩ kũu nĩkuo ndakorire magĩikara no gũciarwo aciarĩirwo Mang'u. No rĩu tugaga Gatanga tondũ nĩkuo maikaraga. Baba wao mahĩtania na mamu wao magĩcoka Gatanga. Koguo rĩu ũgĩkora nĩ waingĩrio kaũntĩ ĩngĩ. Niĩ kũu nĩkuo ngoragwo. Mang'u, Mang'u ndĩrĩ Kiambu? Ũgĩkora nĩ waingĩra Kiambu. Aha. Na rĩu mũtũrĩre ũgũcoka rĩu ũthiĩ atĩa? Mũtũrĩre wa kĩhiko? Aha. Andũ makoragwo na matanya marĩ andũ makoragwo mauga atĩrĩrĩ, niĩ ndahika kĩ mũndũ nĩakoragwo na matanya make o mũndũ wothe, na mũndũ wothe nĩauga atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkoragwo kĩhana. He mũndũ ũngĩ ũngiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩmahĩtanirie na mũndũ rĩ, akera mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩhiko ti kĩega. Nĩguo no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, expectations ciaku kana nĩ ciahingire, nĩ wacokire ũkĩona kĩhiko nginya hau ũkinyĩte kĩhiko nĩ kĩega? Haya, niĩ hakwa ndingiuga atĩ nĩ kĩũru, no njuge nĩ kĩega, ona gũtuĩka rĩngĩ mũndũ eciragia ahika rĩngĩ nĩ akinya, no rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga agakorana na magerio maingĩ mũno na maritũ mũtũrĩre-inĩ. No niĩ nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai o ũrĩa wandeithagia ndĩ mũnini hĩndĩ ĩyo itarĩ na mũndũ wa kũndeithia rĩ, nĩwe ũndũragia, nĩ amenyagĩrĩra, tondũ ingĩona nĩ kwagĩa ũndũ mũritũ mũciĩ gwakwa, njokaga kũhoya, rĩu ngaria na Ngai, tondũ rĩu Ngai nĩ tawe watuĩkire baba na mami kumi ndĩ mũnini, nĩwe atũraga ndorete. Aya, rĩu nĩwe thiaga ngaria nake, ngamũrĩra, ngakĩmwĩra ona nona nake njikarĩte nĩ anjokagĩria, agakĩnjĩra nĩ gũkwagĩra, ngathiĩ na mbere na gwaka mũciĩ wakwa. No tũtirĩ twaingĩrĩria atĩ aciari tũkamaingĩrĩria atĩ hau gatagatĩ atĩ matũrorere mũciĩ kana andũ aitũ. Ithuĩ tũngĩhĩtania tũcokaga tũkaranĩria na tũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na ingĩkiuga mũtũrĩre wa kĩhiko ti mũhũthũ ũguo, no Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota gũtorania. Ĩĩ. Korwo mabatara kũmenya mũtũrĩre wa kĩhiko nĩ wa kwĩyũmia. Rĩu tondũ nĩ ndĩrathikĩrĩria mĩario yakwa, ndĩrathikĩrĩria ũkĩaria kaingĩ na ndĩraigua mũno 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 nĩ ũrauga maũndũ maku rekeire Mwathani. Koguo ndĩramenya ona onokorwo mbere nĩ tũrĩ nĩwendete Mwathani, hau nĩ aratũma nginya mũndũ one mũtumia ũyũ nĩ mũhonoku. Nĩngwenda ũnjĩre ũtungataga kanitha ũrĩkũ? Niĩ gwa thaa ici thiaga kanitha wĩtagwo Rapture Gospel Church. Ũkoragwo mwena ũrĩa wa Kabati, handũ hetagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ, kũu nĩkuo thomagĩra. Ĩĩ. Na kũu ũtungata, rĩu nĩngwenda ũtwĩre ũtungata ũrĩa ũtungataga kũu. Rĩu kũu kanitha-inĩ ĩyo, nĩ wĩra wakwa nĩ wa mũno mũno nĩ kũinĩra Ngai, na nĩ niĩ nyinithagia, nĩ niĩ ndongoragia kĩgoco. Koguo we nĩwe tũrĩa tũngiuga nĩwe mũnene wa kũinithia praise? Ĩĩ, kũgoca na ndarama. Ĩĩ. Ona gĩkĩ kĩngĩ gĩa praise and worship, ciothe no ndongoragia. Ĩĩ, na Rĩu no nyende kũhoithia. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩma mũndũ nĩ hostaga andũ aingĩ makama ndamenyire ndĩna kĩheo kĩa ũini ndĩ mũnini. Rĩu nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩ, wamenyire atĩa no ũhote nginya kũgocithia kanitha-inĩ? Tondũ menye kũgocithia kanitha-inĩ to mũndũ wothe. Wamenyire atĩa no ũhote kũgocithia kanitha-inĩ? Ke njuge mwĩroreri witũ, ndĩ mũnini, ndĩna mĩaka ta 7 ũguo kũu na 8, nĩ ndathiaga youth, kũrĩa youth ĩrĩ ndĩ wa Sunday school, ngakora sister ciakwa na marĩ anene, sister yakwa ũrĩa andigĩte na andũ ta atatũ mbere makĩina kanitha-inĩ rĩngĩ kana makĩ practice gũthiĩ ũhiki kũinĩra kuo. Rĩu ngwĩciria mũgambo wakwa nĩ wamakenagia. Niĩ nĩ ndetagwo, rĩu ngainithanagia nao na tũkeruta nyĩmbo na tũgathiĩ nao mohiki-inĩ. Haya, hau rĩu hau nĩho ndamenyire ndĩna kĩheo. Na ndĩ gwitũ ngĩthambia indo nĩ ndainagĩra Ngai mũno. Ndathiĩ gũtuĩra ng'ombe ndainaga, andũ magathiĩ makĩroraga me mũrĩmo ũrĩa. Koguo rĩu nĩ ndokire ũguo ngĩkũra, ndahika, ngĩririkana ũhoro ũcio wa ũrĩa ndainaga. Rĩu ngĩmenya ndĩna kĩheo. Ona ndĩ gwakwa, ona thaa ici nginya ngĩhũra nguo kũu nja, nyinaga kĩgoco kĩega biũ biũ. Ĩĩ. Na rĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Susan, nginya hau ũkinyĩte rĩu, kuma rĩrĩa wanjirie kũinĩra, kuma rĩrĩa wanjirie kũmenya wĩna kĩheo kĩa ũini, nĩ ũkoragwo wandĩkĩte nyĩmbo? Nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku wĩyandĩkagĩra? Ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno ta 30, na rĩu nĩ tondũ wa gũkĩremwo nĩ gũciruta rĩ, nĩ ndambire gũtigana nacio, ngĩtiga kwandĩka, no nĩ ciũkaga ona igoka rĩu njegega makĩria ya iria cia mbere. No rĩu nĩ tondũ wa kwaga wa kũremwo nĩ gũgĩcirekondi rĩ, rĩu ndakiririe ũguo. Ĩĩ. Na hihi kuma rĩrĩa wanjirie kwandĩka nyĩmbo ciaku rĩ, nĩ ũrĩ watũngana na mũndũ kana nĩ ũrĩ wathiĩ ũkera mũndũ ndĩna nyĩmbo ndĩrenda kũina? Nĩ ũrathiĩ, for example, hena producer ũrĩ waria nake kana ũkama ndĩna nyĩmbo haha ndĩrenda gũteithĩrĩrio kũina, kana wanjirie kũina ũgĩciga ibuku-inĩ? Ndambĩrĩria kũina rĩ, ndanahoya andũ aingĩ. Yani ngahoya nĩ ũndũ rĩu nĩwamenya rĩngĩ mũndũ ũkoraga tondũ ndiĩ wĩra mena mbia kana rĩngĩ ta aini nĩgetha mamũnyitĩrĩre ahote kũina. No nĩ hoete andũ aingĩ mũno aini aitũ arĩa me gatũ, ngamahoya mũno atĩ mandeithĩrĩrie kũina. Angĩ arĩa ega manjĩraga atĩrĩrĩ, no wĩkire harambĩ kũrĩa ũthomaga kanitha nĩguo tũke tũkũnyitĩrĩre. No kũrĩ angĩ marumaga mũndũ magakũnegenia na thimũ ũgatigwo ũkĩrĩra. Kana rĩngĩ angĩ nĩ makũheaga namba na wendo mũno mwacemania, tondũ twanametha kũrĩa marĩ, twacemania rĩ, haya agathiĩ. Rĩrĩa ũkamũhũrĩra thimũ rĩ, ona ndũgetĩkia nĩwe mwarĩtie nake, agũcokagĩria ũru, agakwarĩria ũru, mwĩhoko ũgathira. Arabu ndĩ o hau ĩ, nderire mũthuri nĩ amenyire ndĩna kĩheo na ngĩkĩmũringĩrĩria mũno nĩgetha anyitĩrĩre. Na gwĩ kũndũ twetirwo kũndũ kwarĩhagio raithi, aya ngĩruta audio ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Rĩu ndigĩtwo ngũthiĩ na mbere atĩa kũruta video rĩ, ngĩhũrĩra mũndũ ũmwe wa Inooro thimũ, akĩnjĩra nĩ ũgoka na kĩ na CD ĩyo. Ngĩmwĩra na nĩ audio, ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Akĩnjĩra nĩ ũgoka nayo ĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa ona ndaigua nĩ rwĩmbo nĩ rwega ĩ, rĩu tũmenye ũrĩa tũgwĩka, ũrĩa tũkũrwĩkĩra nginya video, hatirĩ na thĩna atĩ tondũ nĩ audio. Nani mũthenya ũmwe ngĩthiĩ harĩa Safari Park Hotel, tũgĩcemania nao kũu gwetĩtwo aini. No rĩrĩa ndamũnengerire CD yakwa, anjĩrire nĩ ekũhũrĩra thimũ. Ndathiĩ mũciĩ, ndaika ndamũhũrĩra thimũ, oire aya oya thimũ, atuire nditaramenya, akĩanjia kũnjũria, no ngĩmũtarĩria wega, akĩnjĩra ona ndarona CD ĩyo. Ndaikaranga ndathiĩ na mbere na kũmũgia mũno nĩguo anjĩrire atĩ nĩ orire. Rĩu ningĩ ndaikara ndathiĩ na mbere na kũmũhũrĩra, akaria na ũrũme. Niĩ ngĩona rĩu nĩ ndakinya mũthia, ngĩtigana nake. Akoragwo Inooro na nĩ wona ndingĩkĩmũgweta rĩtwa. Nĩguo, nĩ ũndũ wa No nĩ atũmire njigue ũru mũno. No Ngai nake no mwega, tondũ nĩ egũkinyũkithia ikinya. Na hau nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria eroreri aitũ a Njũgũa Diaspora Television, na nĩ tũrakorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwa Susan, na tũgakorwo tũkĩigua Susan anetha ũteithio kũrĩ andũ, na andũ mana manamũhe mwĩhoko wa gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩmũteithia. Angĩ makamũtiga mamũtihĩtie ngoro nĩ ciugo iria maramwĩra, na angĩ makamũtiga ena maithori, nĩ tondũ mũndũ ũrahe mũndũ mwĩhoko akona Susan akona hena rũciũ, no ningĩ amũhũra thimũ mũndũ ũcio akamwarĩria ũru. Ko nginya kwĩ eroreri itũ a Njũng'wa Diaspora Television, rĩu haha no mũke tũnyitĩrĩre Susan nĩgetha twambararie kĩheo gĩake kĩa ũini, nĩgetha nake Susan akinyũkie hau mbere. Susan nĩ atwĩra nĩ arekondete audio ĩmwe, na no ahote nginya kũrecord icio ingĩ, na nĩgetha a shoot video, na nĩgetha tũtuĩke mwĩhoko wake mũthenya wa ũmũthĩ, tũmũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ. Susan, nĩ watwĩra nĩ wĩkĩte audio, watwĩra audio ndĩrĩ na video. Na nĩ yateirwo, mũndũ ũcio wa Inooro nĩ amĩteire. Koguo na ndũrĩ na ĩrĩa Ndacokeire. MP3, ndũrĩ na ĩrĩa original? Original no thire ngĩre kũrĩa twekagĩra ũrĩa, ndiũĩ kana nĩ magĩteire, tondũ ndarĩria producer nake anjarĩirie ũru. Ndamwĩra ndamĩhũrĩte wega rĩ, anjũrire rĩu ndĩrenda atĩa. Ngai nĩ mwega, na Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ, ko nginya audio no ĩcokerwo. Ngai nĩ mwega. Nĩ ndĩramenya eroreri itũ a Njũng'wa Diaspora Television nĩ eroreri ega mũno, na nĩ eroreri matakoragwo na gũthitũkania, na nĩ ndĩramenya nĩ megũkorwo magĩkũnyitĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũgũtwara studio nĩgetha ũhote kũrecord. Susan, no akorwo ũgĩtwĩra wĩna nyĩmbo, na rĩu no akorwo ũgĩtwĩra challenges iria ũgereire. Hihi ũgũgĩthiĩ, for example, function ya ũrĩa andũ mathiaga nĩwetwo function, ũkũina rwĩmbo rwaku rũu wandĩkĩte ibuku-inĩ? Ndinaga rwakwa. Na no ndikĩrĩ ndetwo handũ, no ta rĩu ingĩthiĩ handũ ta keca ũguo, nĩ nyitithagia nyĩmbo ici ingĩ cia kũgoca Ngai cia roho. Icio nĩcio nyinithagia kanitha-inĩ, nĩcio nyinaga. No rĩngĩ kwĩ hĩndĩ ingĩruta wĩira njigue rwĩmbo rũu rĩngĩ nĩruo ndĩrenda gwĩka atĩa. Kũrũina. Kũrũina, ĩĩ. Na ndamenya Ngai nĩwe gũtema njĩra na no kũhingũra njĩra. Tũthiĩte na mbere, nĩ ngwenda okorwo ndũrĩ na thĩna tũhe mwĩroreri namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ na haha nĩ tũkwĩra namba ĩyo ndĩkahũrwo nĩ tũrĩa nĩmĩ arĩa kũhũra thimũ makauga Susan kĩ na mũndũ wothe kũhũra Susan. Tondũ Susan no mũrata witũ, ko mũndũ wothe ũkorwo akĩhũra Susan, Susan nĩ ũkorwo agĩtwĩra, ko tũgũkorwo tũkĩmenya mũndũ wothe ũrahũrĩra Susan, tondũ tũrabatara mũndũ ũkũhũrĩra Susan nĩ mũndũ genuine. No tũraheana namba ĩno nĩgetha ona ithuĩ tũkĩnyitagĩrĩra Susan, hangĩkorwo hena mũndũ hau nja ũraigua no anyitĩrĩre Susan, tũkũheana namba yake ya thimũ ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩtũmĩra, ĩrĩa ũngĩenda nginya kũhũrĩra Susan no ũmũnyite nayo. Susan, nĩngwenda ũmahe namba yaku ya thimũ ĩrĩa ũhũthagĩra na ĩrĩa mangĩkũhũrĩra matingĩkwaga. Mwĩroreri wakwa, namba yakwa nĩ 07 91 366 103. Ngwenda ũmĩcokere rĩngĩ. 0791 366 103. Namba ĩyo twaheana nĩ ũndũ wa ũtungata wa Susan, tondũ tũrenda kũnyitĩra Susan thĩinĩ wa wĩini wake. Tũrenda Susan aingĩre studio na ihenya ũrĩa kwahoteka, nĩgetha record nyĩmbo ciake, nĩgetha mwĩhoko wake ũcoke, na nĩgetha Susan ndakanakinye handũ aririkane ũrĩa anerwo mwĩhoko nĩ andũ, nginya makamwĩra nĩ mekũmũtwarĩra rwĩmbo, macoka makamwarĩria ũru. Rĩu Susan, nĩnda gũkũria atĩrĩrĩ, nyĩmbo icio ciothe thate wandĩkĩte wanjainithagia praise, nĩ cia praise kana nĩ ndukanu na cia worship? Nĩ praise and worship. Koguo rĩu ũinaga ciothe praise and worship. Rĩu we ũkũina na ndona ũhete kĩremba rĩ, no wanjĩra we? Ti kĩremba, nĩ gĩtamba. Aha. Kana we ndũrĩ enya kwĩ andũ makoragwo mainaga iria cia Gũtirĩ itangĩina. Cia roho, roho akacuka ũkaigua nĩ waingĩra mwena ũrĩa wa kũrinũ. Gũtirĩ itangĩina, cia kũrinũ, ici ingĩ praise and worship. Aha, nĩ harĩa roho Ona ndĩrenda egũthamakĩra. Ngai andeithia, tondũ ndaremirwo nĩ gũthoma rĩ, Ngai angĩkandeithia rĩngĩ hote no thome nyinage na Gĩthũngũ. Na Ngai no mwega, nĩ gũkoragwo na irathi cia, nĩ gũkoragwo na irathi cia gũthoma Gĩthũngũ, Gĩthweri, na Ngai no mwega na no ũkũhota kũina ciothe, tondũ kwĩragwo ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. No tũrĩkaga tũkĩririkanagia mwĩroreri witũ wa Njũng'wa Diaspora Television, no tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ngũharĩrĩirie tũkiuga ũmũthĩ nĩ tũrenda kũnyitĩrĩra Susan, nĩgetha Susan aingĩre studio nĩgetha record, na ndĩramenya arĩa othe mekũigua nĩ mekwenda kũnyitĩra Susan. Susan nĩ namba yake, ũngĩigua nĩ ũkwenda kũnyitĩra Susan, ĩyo nĩyo namba yake. Tũtinaneana namba ya studio, tũheana namba ya Susan nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe. Kwa andũ maugaga no tũheane ya studio, tũkorwo nĩ tũkũkungia wara. Kwa andũ maugaga tũheana ya studio tũkungie wara kana tũkungie Susan kĩ, twakũhe ya Susan nĩgetha mwaranĩrie na Susan, nĩgetha Susan akwĩra akũhe ũrĩa rũgano rũrĩa atũhe ũmũthĩ no rwe ũgũcokerera, koguo hatirĩ andũ atĩ rũkorwo rwĩ different. Rĩu Susan, nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũthenya ta ũmũthĩ ũngĩrwo ũthiĩ studio, we haku wĩ ready? Mũno mũno. Ĩĩ. Koguo rĩu ũngĩrona ũmũthĩ nĩ ũngĩrona tũngiuma harĩa ũthiĩ Ona thaa studio? Ici ingĩthiĩ njĩrwo tune ciothe ndĩnacio mũtwe, ĩĩ, no kwambĩrĩria na kũina, cikoragwo mũtwe. Ĩĩ. Na ndamenya Ngai no nginya egũtema njĩra. Kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtema njĩra na no nginya ũkũina. Nĩ mwĩhoko no nginya ũcoke, tondũ nĩ njũĩ nĩ akorwo haritũ ũhetwo mwĩhoko nĩ mũndũ, na mũndũ agakwĩra nĩ ũkũrecord rwĩmbo, na akorwo nĩ egũkũhũrĩra rwĩmbo, nĩ egũgũteithĩrĩria, acoka finally agũtigania ũguo hatarĩ na ũndũ. Gwatũra thĩna, ngũcokia thutha, nĩ tuire thĩna waku wa mbere nĩ finances, wa kwaga gũkorwo wĩinĩte. Tondũ ndirĩ wĩra. Tondũ ndũrĩ wĩra, wakorwo ndũrĩ na finances. Rĩu nĩngwenda ũnjĩre kana hena thĩna ũngĩ wĩnaguo thĩinĩ ũrĩa ũragirĩrĩria ndũgakorwo ũgĩrekondi nyĩmbo ciaku. Ndirĩ na thĩna ũngĩ. Tondũ rĩu no kwaga mbeca, ĩĩ, nĩcio citũmaga ngorwo nemetwo nĩ gwĩka ũrĩa nĩ kũrekondi nyĩmbo. Kũrekonda. Ĩĩ. Na nyĩmbo no ciraikara, tũkwĩra tũrĩ mwĩroreri witũ wa Njung'wa Diaspora atĩ nginya thaa ici wĩna nyĩmbo Na nĩ mĩaka ũraterania. 10. Na nĩ mĩaka 10, ona ingĩ no Njetagĩrĩra Ngai. No cirathiĩ cigĩtherũkaga ingĩ. Njĩraga Ngai no akandeithia, koguo thiaga ngerũhagia ngerũhagia, no rĩu kahinda kau ka mĩaka 3 ndaruta rwĩmbo rũu, nĩ ndaiguire ta ndakua ngoro. Ngĩamba gũkira ũguo, no ciũkaga, no icio cirĩ ici ingĩ icio cia tene cirĩ o ibuku-inĩ. Ĩĩ, na rĩu ndarutaga cirĩ ibuku-inĩ, no thaa ici rĩu ningĩ no thiĩ njĩkĩte oro nyandĩkĩte nyandĩkĩte. Na rĩu he rwĩmbo rũu warutĩte rĩ, gũcokia hau thutha, he rwĩmbo rũu warutĩte rĩ, nĩ wakorirwo he hĩndĩ wakorirwo ũgĩthiĩ magongona-inĩ kũina rwĩmbo rũu? Ndiakorirwo thiĩte. Tondũ mbeca ciakinyire handũ ikĩaga. Rĩu audio yakwa nĩyo ndethanaga andũ nĩguo mandeithie njĩke atĩa, rĩu thiĩ na nĩguo ndĩcirute. Rĩu gwakiririe ũguo ngĩaga atĩa, rĩu ngĩikarĩra nyũmba. Rĩu nyumaga ona mahoya. Na nĩ njũĩ Ngai no nginya Ngai egũtema njĩra. Mm. Rĩu nĩ ngwenda nĩ watũhe namba yaku ya thimũ. Rĩu nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri witũ wa Njũng'wa Diaspora Television kana nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa social media. Kũrĩa harĩa kũrĩa ngoragwo no Facebook tu. Noyo ngoragwo. Ĩĩ. Na nĩ Facebook wĩtagwo? Ĩtagwo Susan Njeri Ba. Susan Njeri Ba. Ba. Mm. Korwo mũndũ athiĩ search Susan Njeri Ba nĩ egũkuona. Mm. Nĩgetha rĩrĩ, kwĩna mũndũ ũngiuga atĩrĩ, ndekũhota, ena e kũraihu kana e nja wa bũrũri na no ende kwaranĩria nawe. Messenger nĩ yahũthirie ũhoro, mũndũ no ahote kwaranĩria nawe na Messenger. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtema njĩra, na nĩ njũĩ mwĩhoko no nginya ũcoke. Nĩguo, nĩguo. Tondũ mũndũ, gũtirĩ ũndũ mũũru ta mũndũ ũkũhete mwĩhoko agacoka agagũtiganĩria ũguo. Nĩ njũĩ nĩ hakoragwo he haritũ. Wetereire kwĩrwo atĩ thiĩ ũgoka handũ fulani, thiĩ ũgoka twĩke ũndũ mũna, mũndũ ũcio agagũtigania ũguo ategũkwĩra. Ona ndanerwo nĩ aingĩ. Mũndũ agakwĩra mwĩhoko. Na mũndũ nginya Agakwĩra hũrĩra. Rĩu ona mũndũ ahũra ĩ, ũkerwo mbeca nyingĩ rwĩmbo rũmwe. Rĩu werwo rwĩmbo rũmwe nĩ mbeca cigana rĩ, rĩu mũndũ ũgakĩigua tondũ rĩrĩ na ndarenda mwarĩrĩrie ũndũ ũngĩ rĩ, mũndũ agatigĩra hau. Na ndio rĩu ũgĩthiĩ, for example, gũthiĩ gwĩ producer, nĩ mũini ũngĩ ũkoragwo connected kana nĩ nĩwe ũkwĩyethera? Ona nĩ aini njaragia nao na angĩ mena studio ciao. Angĩ kwĩna maragĩria andũ mananjarĩria ũru. Ĩĩ, mena studio ciao. Rĩu na ena studio, rĩu egũkũhe price, agakũhe price ta ũrĩa angĩrĩhia mũini ũrĩa ũngĩ, na kũringana na ũrĩa njũĩ, mũndũ nĩ agĩaga na gĩikaro na producer. Koguo rĩu na producer ndaragũthaĩrĩra atĩ nĩ wamwĩra hĩndĩ ĩrabatara ũnyitĩrĩre, tondũ hena producer ĩkwĩra okorwo ndĩrakũnyitĩrĩra, nĩ gũkũnyitĩrĩra na mbia nuthu nawe ũrute nuthu. No ũkona atĩ producer ndanahiũkia ũndũ ũcio wenda ũrĩhe ta mũini ũrĩa wĩ gatũ ũrĩa ararĩha. Ona kũrĩa ndatwarĩte rwĩmbo rũu nĩ kũndũ aini mekaga ũrĩa mahanaga tarĩ gũteithio. No ndathiaga ngakora aini angĩ we moĩkaine. Wona mũndũ akũrora ũguo akainamia gĩthithi, ndarenda gũtua nĩ akũĩ. Rĩu tũgatigwo ũguo ithuĩ. Na no marathiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ Ngai no agokĩra. Niĩ hakwa rĩu ndimetaga upcoming, njugaga nĩ rising star, tondũ marĩo no kũ rise mara rise. Na nĩ njũĩ Ngai witũ mũthenya ũmwe nĩ agokĩra aini aya mara rise nĩgetha mamenyekane na Ngai amahe rĩtwa, tondũ nĩ wonaga kaingĩ nĩ mahũthagio. Wonaga kaingĩ mũndũ nĩ onaga ta rwĩmbo rũrĩa ũrainanga ti rũkinyanĩru ta rũrĩa rũngĩinwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gatũ. No ũndũ nĩ atĩ tũgocaga Ngai ũmwe na nowe ũtũheaga ndũmĩrĩri iria tũkũinĩra andũ na ndũmĩrĩri iria tũkũmomĩrĩria. Rĩu nĩ ngwenda rĩu ũmĩrĩrie mũndũ, ũmĩrĩrie mũndũ anagera gacĩra kau. We ona ndona nĩ ũkĩgeretie. We ndona nĩ ũgeretie, tondũ wa rĩrĩ, Susan, ũkerwo nĩ mũndũ agũtwarĩre, ũmũtwarĩre rwĩmbo, ũkamũtwarĩra. Agathiĩ naruo. Agathiĩ naruo. Agate. Agate, ũkamũhũrĩra thimũ agakwarĩria ũru, ũkaga kũnoga, ũgacemania na angĩ magagũcigeria gacĩra ũtegũte mwĩhoko. Nĩ ngwenda ũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau nja rĩ, mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria ũini, mũndũ ũraigua ĩ ũndũ ũyũ ndihota kũwanjia, nĩ ũritũhire ĩ, ũmũhe mwĩhoko, tondũ tũtũragio nĩ ũndũ wa kwĩhoka. Ngũkwĩra ũũ, we ũrenda kũina, wendaga kũina, ndũgakue ngoro, tondũ nĩ waigua niĩ marĩa ngereire. Ũngĩetagĩra atĩ Ngai nĩ akandeithia nduĩke wa kũruta nyĩmbo ciakwa, ndũgakue ngoro, eterera Ngai. Angĩkorwo nĩ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atuĩkĩte wa kũreka tũcemanie na Mercy nĩguo ndĩitũrũre mathĩna makwa, nĩgetha nduĩke wa gũteithĩka, nyambĩrĩrie kũina na nyambie kũruta nyĩmbo ciakwa. Rĩu ona story ĩyo ndamũhe nĩ hũthũ, nĩ maũndũ maritũ ndanagerera maritũ, no nĩ njĩraga Ngai nĩ wega na no nduĩkaga wa kwĩyũmĩrĩria. Ĩĩ, koguo ũmĩrĩrie o wetereire, tondũ rĩu ndĩrarigagwo, ndĩraragia na Ngai ngamũria, baba kangagĩkũra itarĩ ndakũinĩra, ngamwĩra ndĩrenda gũkũinĩra thaa ici ndĩna ũhoti wa kũrũgarũga kana kayũ gakwa gatanathira, na Ngai nĩ aratuĩkire wa kũndirikana na kũnjiguĩrĩra tha we mwene. Koguo nĩ kaba mwetereri, ndũkarore gũkũ kana na gũkũ, ũkirĩrĩrie tu, weterere Ngai, nake no agakinyanĩria mwĩhoko waku. Ĩĩ. Icio nĩ ciugo njega cia kũmomĩrĩria. Rĩu ndaigua rĩu ndaigua wahutia tũtirihĩte rĩ, andũ amwĩra atĩrĩrĩ, wĩra eroreri aitũ atĩrĩrĩ, nĩ hanini wahutia. Rĩu nĩ kwenda tũhutirie na ihenya mũno tũtatirihĩte tabarĩra. Nĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya wanacemania namo maritũ biũ, maũndũ maya maritũ biũ, na mũndũ akũrora arona Mũtumia ũkengete. Ĩĩ, nĩ kũhumbwo riri. Ũkona ũyũ, ũkona rĩu ũrĩa ngatindo arĩagera rĩu. Nĩguo na ndagĩka nguhĩ ũtũhutĩrie nĩ maũndũ marĩkũ maya wanahĩtũkĩra makĩritũhĩra ngoro yaku? Reke njuge nĩ ndagereire maũndũ maritũ, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ndaremwo nĩ cukuru rĩ, ndera mami akanjarĩrie cukuru ĩ, oire mũtũngi wa njohi akĩikia mũgongo, akĩnjĩra niĩ ndingĩarĩrĩria mũndũ cukuru. Rĩu ngĩremwo. Mũkĩra wa gwitũ nĩ ndonire kairĩtu kaumĩte Nairobi kandĩkĩtwo mindige gathaka mũno, ngĩrirĩria gũkabuata tũthiĩ kũ tũthiĩ wĩra. Rĩu twathiĩ nako kanjũrĩria ũrĩa wamwandĩkĩte wĩra rĩ, aya na ngĩgĩtwo wĩra na tũgĩthiĩ nao na tũgĩthiĩ nao. Twathiĩ kũrĩa twatwarirwo rĩ, kũrĩa we arutaga wĩra rĩ, nĩkuo twararĩrĩire. Ngĩcoka gũtwarwo kwa brother ya mũndũ ũcio wamwandĩkĩte. Mũtumia ũcio nĩ andecire mũno na nginya kũndũ thitima cingĩorire anjĩraga ndige gwĩcũngithia hau gĩtĩ-inĩ nyume ngathambie indo, na kũndũ nginya anjĩraga no ahũre atĩ tondũ hana mwana wake. Nĩ ndarĩragĩra Ngai mũno, na tondũ baba nĩ akoretwo akua rĩ, rĩu ndarĩraga ngarũgama hau ngĩti-inĩ ya gwake ngarĩra mũno, ngĩũragia ingĩona mũndũ wana gwitũ atĩ angĩndeithia ahonokie andute nyũmba-inĩ ĩyo. No tondũ nĩ ndetĩkĩtie Ngai na kũmũhoyaga rĩ, Ngai nĩ atũmire mũthenya ũmwe ndũmwo thoko na ngĩthiĩ ngĩcemania na mwanake wa gwitũ wetagwo Irũngũ. Nĩwe wa wanjoire akĩndwara kwa brother yake. Rĩu hau nĩho ndĩ o kũu kwa brother yake, nake sister yakwa agĩũka. Rĩu nake oka rĩ, rĩu akĩnjoya makĩnduta mũciĩ ũcio ndaikaraga. Aya rĩu twathiĩ ũguo nĩ ndanjirie gwethagĩrwo wĩra wa maid, tondũ ndiakĩrĩ mũthomu, gũtirĩ wĩra ingĩakĩandĩkirwo. Ndandĩkwo maid rĩ, ndiahotaga gũikara, ona ndianinaga mweri, ndaninaga wiki kwene, tondũ ndakoraga mũthuri wa kũu rĩ. Na ndambĩrĩirie gwa cousin yakwa. Cousin yakwa mũtumia wake athiĩte gĩcagi rĩ, na nĩ mũthuri mũnene nginya wĩna nda, aroka kũhũma harĩa njikarĩte atĩ nĩ aranyenda. Rĩu ngĩona handũ hathũkĩrie sister cousin yakwa mũtũrĩre rĩ, niĩ nĩ no nyumire thiĩ. Nake cousin yakwa oka ndamwĩrire ndirenda wĩra, no ndamenyire kĩrĩa gĩatũma nyume gwa ndiendire kũmũthũkĩria mũtũrĩre wake. Koguo nĩ ndekoraga ngĩkorana na athuri ta acio mĩciĩ o kũrĩa ndathiĩ kwandĩkwo mũciĩ. Ndakoraga athuri ene kũu rĩ, no maranyenda na ndĩ kairĩtu kanini, niĩ ngora. Koguo ndianinaga kũndũ kũrĩa ndaikarire mũno wĩra, ndaikarire mweri ũmwe, tondũ ũcio mũthuri wa kũu ndarĩ na bata nani. No rĩu wĩra wakĩrĩ mũritũ mũtumia ũcio kũringana na ũrĩa rĩu ndatiga wĩra. Haya, nĩ ndandĩkagwo wĩra athuri a kũu. Rĩu kũrĩa ndandĩkwo rĩ, mũndũ akanjĩrirĩria, na tondũ ndĩretigĩra mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgima ndakanyitĩre gwake rĩ, niĩ ngaima ngathiĩ ngacoka gwa sister yakwa. Koguo nĩ ndaikarire mũtũrĩre wĩna ruo mũno ihinda rĩu ndakoragwo ndĩ maid, mũtũrĩre wa maithori na wa gũthĩnĩka, na ndionaga mũndũ wa kũndeithia na ndĩ Nairobi. No Ngai witũ ndarĩ andiganĩria, ndandiganĩirie nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Wow, rĩu nĩ rũgano rũratũma mũndũ arigwo atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩ nĩ gũkwega no kwa Mwathani, tondũ kaingĩ nĩ ũiguaga airĩtu arĩa marandĩkwo wĩra, either mũirĩtu ũcio mistreatwo nĩ mũtumia mwene kũu kana erirĩrio nĩ mũthuri mwene kũu, na ũkona mũndũ ũcio athiĩte gwetha ũtũũro, na hau nĩho arona ũtũũro wake angĩona. No athiĩ ũkona arathiĩ kũndũ, yes, we nĩarona nĩ kũiganĩire, no kwĩna mĩena ĩgũkorwo ĩrarehe mathĩna tofauti. No tũragoca Mwathani tondũ igũrũ rĩa mau mothe Ngai nĩ akũhotanĩire na ũkĩhota gũtoria, na rĩu ũmũthĩ nĩwe ũyũ Ngai agũtuĩte ũrĩa endaga. Tondũ kaingĩ njĩraga andũ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Nĩgetha thahabu ĩtuĩke ũrĩa ĩtariĩ rĩ, yambaga gũcinwo na mwaki mũnene biũ, ndigiri cia igũrũ. Koguo rĩu haha nĩ harĩa mũndũ augaga rĩu nĩ kũrugwo ũhĩe, Ngai akũtũmire ũrĩa arenda. Rĩu niĩ hakwa Susan, ndakena mũno nĩ gũka thĩinĩ wa Njũng'wa Diaspora Television, tondũ twahota gũkorwo tũkĩarĩria eroreri aitũ a Njũng'wa Diaspora Television, na nĩtwakorwo tũkĩmera atĩ Susan nĩ mũini na Susan ndarekondete na ndacutĩte. Koguo nĩ tũrauga rĩu haha tũrenda kũnyitĩra Susan aingĩre thĩinĩ wa studio nĩgetha record na a shoot video, na nĩgetha rĩu nginya kĩrĩa gĩake kĩrirũke, tũmũcokerie mwĩhoko, tondũ ningĩ nĩ mwathikĩrĩria rũgano rwake ũrĩa ahetwo mwĩhoko nĩ andũ amwe makamũruma, amwe makamwĩra nginya CD iria nene nĩ ciorire. No igũrũ rĩa mau mothe rĩ, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ. Koguo wacoka kũrĩa nĩ mang'u kana Nĩ na kũrĩa Kabati. Wacoka Kabati ũgeithanie, ũkinyie ngeithi citũ na nĩtwakena mũno. Kwĩ mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television, nĩyo yuma tabarĩra tũkũgeneirwo nĩ Susan, o tokorwo tũkĩarĩrĩria rũgano rwake, nĩ akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa marerirwo na akorwo agĩtwĩra ũrĩa akũrire thĩinĩ wa environment aciari ake marugaga chang'aa na rĩu koguo Ngai na twacoka twamenya atĩ Ngai nĩ kũmũthondeka amũthondekaga nĩgetha akamũtua kĩrĩa arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Susan mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũini na nĩ mũini tũrenda kũnyitĩrĩra hau, nĩ tũrenda gũtiga mũno mũini, tũrenda kũnyitĩrĩra nĩgetha aingĩ thĩinĩ wa studio a record audio na shoot video nĩgetha nake njata yake ĩrirũke. Nĩ ngũterebaga thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Mercy John, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega, na ndũkariganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ, nĩyo Njũng'wa Diaspora Television. Ngai wa muoyo mũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, bye bye.